Tũgĩthathaũra magathĩti. Na omothe nĩ gatano ga tarĩki 25 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2025 ndina ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya PD People Daily, na ng'ano ciĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe ithatũ nĩ ng'ano igĩrĩ. Hena rũgano rwĩgiĩ biacara ya ũici ũndũ mwena wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ na mũno ciĩga ici nĩ higo. Rũgano kandĩkĩrwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard, karatathi gaka ka mbere wetwĩka atĩ kwĩna biacara ya ngungo ya mabilioni ma mbeca ĩrĩa ĩtaĩtĩkĩrĩtio nĩ watho na ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiumbũranio mũthenya wa ira nĩ riboti ĩrakorire gĩtemanio kũrĩa bunge thutha wa ũthuthuria wa thibitarĩ wetagwo Medihill. Wetwĩka atĩ thibitarĩ ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ya mũmbunge wa tene wa kũrĩa mwena wa Keses wetagwo Dr. Swarup Mishra rĩu nĩ gũkorwo ĩgĩthuthurio tondũ kũragĩtuĩka atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere ndeto ĩgiĩ wendia kana biacara ya ciĩga cia mwĩrĩ na mũno biacara ya wendia wa higo. Ĩno nĩ biacara ĩyoirwo nĩ ũici, ũhenania o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa maratathi ma ngungo marĩa arwaru makoragwo magĩkĩra kĩrore magĩciria atĩ nĩ makorwo makĩnengerwo mbeca na thutha ũcio makorwo matakũrĩhwo, na gũgĩtuĩka atĩ ici ciĩga ikorwo ikĩendio kũndũ gũtoĩkaine. Nĩ maũndũ marakoretwo magĩthuthurio wega nĩ kamĩtĩ ĩretwo the Independent Investigative Committee on Tissue and Organ Transplant Services na njĩra nguhĩ ĩtagwo IICTOTS. Nĩtongoragio nĩ Professor Elizabeth Bukusi. Ĩrakorirwo ĩgĩtemania riboti yayo mũthenya wa ira na ĩrakorwo ĩkĩendekithia atĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Swarup Mishra ũyũ mũmbunge wa tene akorwo agĩthuthuria me hamwe na mandagĩtarĩ angĩ atatũ makorwo makĩmũrutĩra wĩra tondũ kũragĩtuĩka atĩ nĩ makorwo magĩtindĩka na mbere ndeto ĩno ĩgiĩ wendia wa higo. Ĩno kamĩtĩ nakorwo ndagũtarĩria yaratongoragio nĩ Elizabeth Bukusi Professor yakorirwo ĩgĩthondekwo na ĩkĩheo wĩra nĩ Cabinet Secretary wa ũgima wa mwĩrĩ wetagwo Aden Duale kũrĩ tarĩki 23 mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Rũgano rũu thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily. Harĩ rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mbia thĩinĩ wa mathukuru maitũ tũkorwo tũkĩrora thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. No ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere nĩ hũrĩte mbica ya mũndũ gwĩtwo Dr. Swarup Mishra ũyũ MP wa tene wa Keses. Rwagĩtuĩka atĩ thogori ĩno ĩgiĩ higo ĩratabanagio thĩinĩ wa thibitarĩ ciake ciothe rĩu nĩ erekeire kana gũkorwo agĩkĩhingũrĩrwo thitango nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ. Kũhĩtũkĩra Cabinet Secretary wa Kenya John Budi nake nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ mbeca iria gũkorwo ikĩehera kana ciagĩte thĩinĩ wa thirikari na wetwĩka atĩ thukuru citũ, thukuru cia mũingĩ, thukuru cia primary school na thukuru cia secondary school rĩu thirikari nĩ ĩremetwo gĩa biũ gũkorwo ĩkĩheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩrĩa twĩtaga free primary and secondary education tondũ rĩu kũragĩtuĩka atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca ona hanini, koguo rĩu arutwo marĩkorwo makĩrĩhĩrwo nĩ aciari ao hihi thutha wa matukũ ma gũgĩũkanga. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation na rũgano rũu rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard na ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya PD he rũgano rwandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto wetwĩka atĩ rĩu hakuhĩ kũraga kĩoneki kĩrĩa gĩakoretwo kĩoneki kĩnene mũno kĩa Mwai wa Kibaki na thirikari yake. Nĩ kĩroto kĩarotetwo wega nĩ Mwai wa Kibaki na gĩkĩrutithia wĩra na gĩkenererwo mũno nĩ Akenya othe, na gĩkĩ kĩroto na kĩoneki ti kĩngĩ nĩ gĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, gĩthomo kĩa primary school na secondary school. Na rĩu thirikari ya William Ruto hakuhĩ kũraga kaimana kĩroto kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩrotwo na gĩkĩrutithio wĩra nĩ thirikari ya naki, thirikari ĩrĩa yatongoragio nĩ Mwai wa Kibaki. Gĩthomo gĩa primary school na secondary school kũragĩtuĩka atĩ thirikari ya Kenya ndĩrĩ na mbia cia kũigana cia gũgĩtindĩka na mbere. Twambie na ngathĩti ya Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte rũgano ĩkauga atĩ rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuragia thogora ya ciĩga cia mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrekereirie riboti yayo na kwendekithia atĩ thibitarĩ wa Medihill ũrĩa mwena wayo akoragwo arĩ mũjumbe wa tene o ũndũ ũmwe na mandagĩtarĩ aigana na makorwo magĩthuthurio nĩ ũndũ wa thogora ĩno mũgarũ na watho. Thibitarĩ ici cia Medihill nĩcio ũrĩa warĩ MP wa Keses etagwo Dr. Swarup Mishra na thogora ĩno nĩ ya higo na kũrerĩkana atĩ nĩ mũbango ũkoragwo ũbangĩtwo wega ti hĩndĩ wambĩrĩria na kũragĩtuĩka atĩ ona marĩhi marĩa makorwo makĩrĩhwo thĩinĩ wa thogora ĩno nĩ marĩhi mekagwo na mbeca baribari. Wetwĩka atĩ o tigwo kwagĩrĩire na he bata thibitarĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Dr. Swarup Mishra o ũndũ ũmwe na mandagĩtarĩ ake atatũ makorwo magĩthuthurio wega. Mishra ambĩrĩirie thibitarĩ ici ciake cia Medihill kũrĩ mwaka wa 2005 mena mũtumia wake wetagwo Palavi kũrĩa mena honge gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, mena honge ingĩ kana mena thibitarĩ ingĩ kũrĩa mwena wa Rwanda na bũrũri-inĩ wa Uganda marĩ o kuo. Na gũkũ Kenya, gũkũ Nairobi
mena thibitari ithatu. Thibitari imwe wa Medihill, Parklands, Eastleigh na kuria Upper Hill. Mwena wa Eldoret mena thibitari igiri, Main Hospital na getagwo Town Clinic. Niko kule mwena wa Nakuru mena thibitari ithatu, mena thibitari ria itagwo Main Hospital, mena Town Clinic na itagwo Annex. Na thibitari oyo wa Medihill wena marua ma gwika kidney transplant kana hihi gwicenjia higo hari mundu ari hamwe na mathibitari mangi makorwo mahetwo marua ta macio ne thibitari wa Aga Khan Hospital, thibitari wa Mwai Teaching and Referral Hospital, thibitari wa Nairobi West Hospital, odomwe na Mpisha na St Luke Orthopedic, odomwe na thibitari munene wa Kenyatta na Kenyatta University Teaching and Referral and Research Hospital. Macio nimo mathibitari maria mahetwo marua ma kuruta wira uyu wegie gucenjia higo netagwo na githugu kidney transplant. Tugicoka hari thibitari uyu wa Medihill, riboti ino nakoruda kirekererio ni kamiti ino ni endekithitie mandagitari atatu makorwo makithuthurio wega a thibitari uyu wa Medihill. Na mandagitari aya ni umwe wetagwo Dr. A.S. Muthi uyu akorwo ari nephrologist, heno getagwo Dr. Sanada Bag uyu nake akorwo ari transplant surgeon kana ni we ukirutaga wira gwicenjia higo kana weka kindu getagwo transplant. No uretwo Dr. Vijay Kumar uyu nake korwo agitweka ati ni umwe wa arĩa makorwo magithuthuria thutha wa riboti ino gutema kuria bunge. O kamiti ino ni endekithitie guthuthurio gwa kanjo ya mandagitari etagwo na githugu Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Iyo ni kanjo ya mandagitari kora gitwika ati kanjo ino hamwe na andu angi kiumbe ni makoretwo maremetwo ni wira wao kana ni matiganairie wira wao na nikio kurakioneka thuguri teno thuguri ya ciega cia mwiri. O kamiti ino ni endekithitie guthuthurio gwa thibitari ucio muno ruhonge rurĩa rukorwo rugitabania uhoro wigie gucenjio kwa higo kana kidney transplant nigetha kumenyeke maundu maya ari marathiaga na mbere na njira iriku. Thiini wa riboti ino kamiti ino ni yugite ati thibitari uyu ni wathogaga maratathi maria mandikagwo ni arwaru kana aria arwaru mekagira kirore gwitikira ati marutwo kana mekirwo higo kana arenge makorwo makirutwo higo. Wetweka ati ona thibitari uyu ni ukoragwo ukiguoyohia kana kwenderia guoya mundu wothe wonekaga akienda kwaririria ndeto ino na komiuburania na gukunja. Wetweka ati riu maya mothe matokorwo magikinya muthia thutha wa guthuthurio na matokorwo kwina mashira makorwo magikiambikwo kuria igoti-ini. Thibitari uyu wa Medihill wena mashira maogomeire mashira 180 mashira 180 na kuratweka ati ona ndagika ino thibitari uyu ni ukoretwo ukiremererwo kimbeca tondu kuratweka ati wena mathiri ma ciringi bilioni 7. Kuonekana ati motungata thiini wa honge imwe cia thibitari uyu na mabite ukorwo magikururia kumana na wagi wa mbeca na gatakata-ini ka mwaka wa 2018 nginya mweri-ini wa gatatu mwaka uyu turi March 2025. Kuonekana ati thibitari uyu ni wakoretwo ugitabania kidney transplant kana ugacenjia higo maita makinya 476 na hari arwaru acio othe makoretwo magikirwo higo acio mekerirwo higo arwaru 476 ni gatakati hari na mbeyo gatagati ka andu 150 nginya 170 ni andu aria mena makiria ma ukuru wa miaka 60, yani acio ni makinyitie miaka 60 guthi na iguru. Na wetweka ati uria mukuru muno wanakorwo agicenjio higo thiini wa thibitari uyu ni murwaru ka ni mundu wa miaka 80 nake uria munini muno wanakorwo agicenjio higo thiini wa thibitari uyu ni mwana wa miaka 8 nake uria mukuru muno ni mundu wa miaka 80. Riboti ino ikorirwo igithuthuria aheani higo 452 kana aria marutirwo higo 452 na aria makorirwo makiamukira higo ici ni andu 447. Thiini wa ruhonge rwa kuria Eldoret kuratweka ati uyu ni gwakorirwo kiamukira namba iria nene muno ya arwaru aria makorirwo magithi kuheo higo na aria makorwo makirutwo higo tondu akorirwo kiamukira 81% kana gicunjio kia 81 hari igana ya arwaru acio othe ndakonda gutariria makorirwo magikinya thiini wa thibitari icio. Riboti ino itariria ati marihi matitabanagio na njira njega tondu aheani amwe a higo ni marihagwo mbeca baribari na wetweka ati ona ti othe manakorirwo makirihwo aria makorirwo makirutwo higo ciao. Tuko tukirana rugano ruru thutha kahinda gatari kuraya ndugakiehere mitambo-ini. Tugathiore mutambo ni turacokereria reke tucoke thiini wa ngathiti cia muthenya wa umuthe turarora ng'ano igiri ciandikitwo thiini wa ngathiti ici ciothe na igekirirwo muno. Turi thiini wa rugano ruru rwa thibitari uyu wa Medihill na thibitari uyu wina aruti wira 2,300 aruti wira ni 2,300 na hari acio aruti wira 300 ni akuma bururi wa India kana ni raia a bururi wa India mokite kuruta wira thiini wa bururi witu wa Kenya thiini wa thibitari uyu koragwo bangite atabania a kidney transplant marita timu
ikoya andu aigana na ikamabanga inyu muri korwo mukiruta wira hamwe na kona gitweka ati thini wa o gikundi kana otimo ikorwo gikiritwo madagitari atatu acio mumite kure bururi-ini wa India atatu o thini wa gikundi kana o thini wa timo na getha makorwo magitongoria aya age othe tugicoka hari namba ya aria makoretwo magikiheana kana makirutwo higo na arenge magikirwo kona gitweka ati hari aria marutetwo higo acio twaigua 452 kuratwika ati 25 ni kuma nja ya bururi na maumite bururi wa Israel na ange makamwe thiini wa bururi wa Azerbaijan right ati aheani acio ahigo othe kuragitweka ati gicunje kia 72% kana 72 hari igana ni arume na atumia ni 18 hari igana no hena gicunje kigi kinini gitaramenyekana ya thirikari atumia tondu kuratweka ati ndari itironania ndeto yo wega kwina aheani aya ahigo gicunje kia 53 hari igana kuragitweka ati ni raia akuma ku Kenya acio ange nao ni akuma nja ya bururi aria othe marutagwo higo ni andu anini agatagate ka miaka 25 kwambata nginya 32 gatagati ga 25 years o nginya 32 years na aria makoragwo makiamukira kana magikirwo higo ici ni gatagati ka miaka 47 nginya miaka 97 na hari transplant icio ciothe kana gucenjio kuu guothe kwa higo atandatu kana transplant 60 itire no theri tondu gutiramenyekana ya makorirwo magikirwo higo ici marihi uria makorirwo magithie ona gutiramenyeka mega ciekirwo kuno uria ciekirwo o kimenyeka gwa kia kumenyeka kana hiyo na higo ici ni ciakorirwo igikirwo andu thiini wa thibitari ici cia Medihill kwina akenya 33 aria makorirwo makirutwo higo ciao Kenya makirutwo higo ciao matoe kuria irathie na matiwe nginya kuria ciacukire gutwarwo raia akuma nja ya bururi anana nao nio makorirwo makirutwo higo ciao matakumenya ni amarathie kuheo ona kana ni kuciratwarwo kana kwendio ciathie kwendio thibitari uyu wa Medihill ndore na maratathi kana ndari o ciothe cia kuonania uria raia acio maumite nja ya bururi makorirwo mayuka guku bururi-ini wa Kenya gutire na ndari kana maratathi makuonania kuria higo ici ciothe ciacukire gutwarwo ona gutiramenyeka kana ciatwarirwo nja ya bururi ona kana ciakorirwo igikihũthĩka o guku bururi-ini wa Kenya kana ciakiendirio o guku bururi-ini wa Kenya kurerekana ati mbere ya mundu kurutwo higo ambaga kuoyoga video kanini ukamba kwiroroga maharia ukorwo kiaria tukuoye na video uge niwetikira tukurute higo yaku nigetha ugekaria tukonania video yaku ndukana korwo ugitutwara igoti-ini ugo niguo mekagwo mundu akoyoga video na video icio ciothe ni cionekete ni kamiti ino na korirwo githuthuria thibitari uyu wa Medihill maretwa arutwo aya ahigo kana aria marutagwo higo kuratwika ati matiratwarana wega ona nginya date iri heanetwo thiini wa maratathi macio mothe itiratwarana wega kuragitwika ati maya maundu mothe kana ndari ici ciothe ni ithogothanite no ningi kuratwika ati maratathi maria aria marutagwo higo makoragwo makiyuria mangi mandikitwo na thiomi itari cia bururi wa Kenya ukone kuga ati werathi kurutwo higo kanengero maratathi mandikitwo ritwa riaku no mandikitwo na Gicaina kana India ukero wekira kirore kuragitwika ati aingi aria makorirwo makirutwo higo ona matio ni ki makorirwo magikira kirore matio ni ki masainire naguo kane handu hegie marihi murwaru wa gwikirwo higo akoragwo akirihio ciringi milioni 2.3 na kona gitweka ati uyu ni thogora maita meri ma thogora uria koragwo kirihio thiini wa thibitari iria ingi tondu thibitari iria ingi gwikira kana gucenjia mundu higo makorwo makirihia ciringi 990 743 thiini wa thibitari icio ingi na hoka ni uhoro wigi marihi ona mo nitoko tukirora tugitweka ati marihi matiakoragwo makihana-ine ma aruti a wira na hari mundu othe wa ku bururi wa Kenya na mundu ungi wa kuma gitaro kia Africa kuragitweka ati makorwo makirihio kwambata nginya ciringi milioni 3.2 mundu ukorwo agikirwo higo na kuragitweka ati akuma nja ya bururi makorwo makirihio ciringi milioni 4.4 o mundu gwikirwo higo o higo na kurerekana ati gicunje kia 25% kana 25 hari igana kia aria makorirwo makirutwo higo ciao nio makorirwo makirihwo ni thibitari uyu acio angi gutire kindu ona ke makorirwo makirihio na hari gucenjio kuu kwa higo kana transplant icio ciothe 476 kuratweka ati transplant 347 ciarihirwo na mbeca baribari awetweka ati eno tio njerere yagireire makorirwo makiriha kashi nacio transplant 77 ciakorirwo ikirihwo kugerera insurance na kamitire na korwo ikirwo boya merutire ya kana ile korwo ikirwo boya merutire ya wira thiini wa thibitari uyu ririkane o thibitari ndo korwo ina kamiti ya korora maundu maragithie na mbere kuragitweka ati eno ndire ya korwo igicamania ona nderutaga wira ria muthia kuoneke kiruta wira kamiti ya thibitari uyu yarutete wira mwaka-ini wa 2022 na kuragitweka ati o guko thibitari-ini uyu kwina andu mararuta wira matari
matari na maratathi ma kumetekeria kuruta wira angi nao nginya license ciao cia uruti wa wira cia expire matuko mathiangite kana matuko ma tene na matigana gukorwo magicokereria gukorwo magithondeka maratathi mao nigetha makorwo makiruta wira no mararutaga wira ona matari na maratathi na gwoka ni uhoro wigie kuriha mandagitari kuragituika ati mandagitari undu mwe na aruti a wira matirarihagwo undu mwe aca aria maumite bururi wa India mararihagwo wega agoko bururi-ini wa Kenya makarihwo orogwo ndagitari umwe kuma kuria bururi wa India na akoretwo thiini wa thibitari uyu wa Medihill akiruta wira kahindini ka miaka 8 na kuragituika ati miaka iyo 8 akoretwo akiruta wira ndari marwa ona mariku mako mwitikiria gukorwo akiruta wira thiini wa bururi witu wa Kenya uko ni kuga ati miaka 8 akoretwo guku mugaru na watho ungi nake marutaga wira wa marketing oko thiini wa thibitari uyu akorura kioneka wega kana akorura kiambatirio ngathi akiheo promotion agetiga wika wira wa marketing na agethie kurugamirira mibango yothe ya ucenjia wa higo kidney transplant iria ciothe cikoragwo cie kou niyo bangaga uria cigwikika na kuragituika ati uyu o maratari makumwitikiria na ndathomeire ndagitari ona hanini na tukathina mbere na ngathĩti cia muthenya wa umuthi igoro gikuririkania kana nyambe nguririkania ati Galana Energies ni marakungwira miaka 25 wana mekinya thiini wa kinywiro o giothe muthenya wa umuthi kuma thaa imwe no yatigia ndagika 8 nginya rucio thaa imwe cia rucini ni ukorwo ugikenera discount ya ciringi 5 hari o lita iria ugukorwo ugigikira ngari yaku thie wekire full tank hari o lita ugukorwo ugikenera discount ya ciringi 5 hari o lita neketumurige rugano rugiro ndikitwo thiini wa ngathĩti ino ya Standard no ruri thiini wa ngathĩti icingi cia ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily ica ikuhi aciari we muciari ukoragwo na murutwo kuria thukuru wahota ukorwo ukiriha school fees gitumi ni kiriko thirikari ri na mbia cia kuigana ndetona kondo kiubuka muthenya wa ira rira minister wegie kigena na korirwo ikinye kuria bunge mena minister wa Githomo kuria marakorirwo magitariria ati thirikari ri na mbia cia kuigana na kuragituika ati ona thirikari ena mathire maingi muno ma mathukuru maitu mathukuru ma muthingi kana mathukuru ma primary school ondo mwe na mathukuru ma secondary school no ndorera makania ni ati ni kuri na thukuru ciandikithitio thiini wa thirikari iheagwo mbeca ni thirikari no ni thukuru maigerera ni thukuru riera ni thukuru hatari kwina thukuru cia mukirite muigana wa ciringi milioni 10 orogwo na ni thukuru hatari ni ghost school thukuru riera thukuru cia maigerera muthenya wa ira MPs ne marakorirwo makiuburani horo egie thukuru ici iria marakorirwo makiuga ati ni cikoretwo kiamukira muigana wa ciringi milioni 101 na ni thukuru hatari mwaka ucio rahitukire mwaka wa kigina kuringana na ripoti ya kamiti ya Githomo kuria bunge ni wetagwo National Assembly Education Committee kwina thukuru igere hena thukuru yetu Bomet High School negeretwo Kamuret Secondary School no ici ni thukuru cie maratathi-ini tu kana thiini wa ndari cia thirikari no wakinya kuria mwena wa Bomet kana kuria mwena wa Kamuret gutire thukuru teyo na thukuru ici cieri o thukuru mwaka wa kigena wa 2024-2025 ucio rathirire mweri ucio rahitukire kuratuika ati ni ciakorirwo ikiamukira kuma kuri thirikari o thukuru yamukirire muigana wa ciringi milioni 50 ona kuga he mundu akorirwo ikia bia muhuko bia ciana citu nikio thirikari iraga mbeca ohoro ukoretwo kiumbuka oriri na cabinet secretary wa kigena John Bandi akoretwo akiuga ati thirikari ndekoretwo igituma mbia iri fataraini ukorwo igitumwo thiini wa mathukuru tondu o thukuru ya secondary school ifati ukorwo igitumirwo hari o murutwo ikorwo kiamukira ciringi 20,400 hari o murutwo no ukorwo agitweka ati thirikari ikoretwo kirekereria kana gutuma ciringi 16,900 peke yake hari o murutwo kumana na wagi wa mbeca mwena-ini wa thirikari mwaka-ini uyu wa kigena thirikari ena thire wa mathukuru maya mothe wa ciringi bilioni 18 na kuringana na kiama kia arimu a Kenya Secondary School Heads Association aina atongoria a mathukuru ma secondary marauga ati thirikari ni yakorirwo kirekereria ciringi bilioni 12.3 gukinyithia muthia wa term 2 na icitibia ciakoretwo ikigana ticio ciabatie gukorwo igitumwo nyingi igikora icio na makauga ati gatagati ka mwaka wa 2020 guthii nginya mwaka wa 2023 thirikari ndiakorirwo igituma kigena kiria giothe abatie gukorwo igituma wetweka ati riu mathukuru maya me hatikaine ori nao aciari makorwo makimurika arimu aria magitongoria thukuru ici ndokorwo magetia mbeca makiria ma iria hihi magikoretwo magikirwo kana makoretwo magikirwo makirehe mwaka uyu wa 2025 term 1 thirikari yakorirwo igituma ciringi bilioni 7.5 kuri thukuru na term 2 igikorwo igituma ciringi bilioni 10 na kuna gitweka ati ciatukanirwo ici ciroka ciringi bilioni 18 tucoke nginya mwaka-ini wa kigina wa 2021
2020 guthi 2021 mwaka wa 2020 ginya 2021 o murutwo we secondary school afatie kureherwo ni thirikari ciringi 17,243 no thirikari nayo yakorirwo ikirehera o murutwo ciringi 15,697 peke yake na igetigwo na thirĩ wa o murutwo ciringi 1,546 mwaka ucio ngi naguo warumireire 2021-2022 o murutwo afatire gũkorwo akĩreherwo ni thirikari ciringi 17,792 no thirikari ikireha ciringi 16,000 na ciringi 39 igetigwo na thirĩ wa o murutwo ciringi 1,752 mwaka ucio ngi 2022-2023 o murutwo ni afatire gũkorwo agĩtũmĩrwo kũrĩa thukuru o murutwo ciringi 17,399 no thirikari yakorire gĩtũma tu ciringi 14,701 na igetigwo na thirĩ wa o murutwo ciringi 2,637 na ndeto no ndĩgĩtigĩire hau kana ndĩrũgamĩire hau kũrĩa gĩtuĩka atĩ ici mbeca na irakorwo igĩtũmwo rĩu nĩ ta cigũtiga gũkorwo ikĩoneka tondũ thirikari ndĩrĩ na mbia cia kũigana na bandi marakoretwo magĩkinyia kũrĩa bunge mena Julius Ogomba ũyũ nĩ ũkoragwo arĩ CS wa Githomo na marakorirwo mena ihinda iritũ mũno gũkorwo makĩgeria gũtarĩria nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ Githomo gĩtirona mbeca no honge iria ingĩ nĩ irona mbia cia gũthiĩ na mbere na oho nĩkĩ kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ kwĩna thukuru cia maigĩrĩra thukuru rĩera cikwamũkĩra mamirioni ma mbeca hĩndĩ ĩrĩa kwĩna arutwo matarĩ nginya na ndethiki cia kũrutĩra wĩra kana cia gũthomera ona nginya itĩ matirĩ nacio nĩ ciũria irakorirwo igĩtũma mũndũ gwĩtwo Julius Ogamba mena mũndũ gwĩtwo Bandi maremwo nĩ gũcokia ciũria ici ciothe na rĩu MPs nĩ maranakĩtwo mũno nĩ ndeto ĩyo ĩgiĩ atĩ arutwo amwe ona nginya matirahota gũthoma no kũrĩa kũngĩ kwĩna thukuru cia gwĩthondekera thukuru ikoretwo ikĩandĩkithio itarĩ ho nĩgetha andũ amwe makorwo magĩikia mbeca mũhuko mbia cia ciana citũ reke tũrĩkie ndagĩka ĩmwe tu na rũgano thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation o hanini tu rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa karatathi gaka page 6 kana karatathi gaka 6 ka ngathĩti ya The Daily Nation kũrĩa gĩtuĩka atĩ rĩu aruti wĩra a wabici cia mũingĩ kana aruti wĩra a thirikari nĩ megũkorwo makĩongererwo mĩcara gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ nĩ tondũ andũ aya kana aruti wĩra a thirikari nĩ makoretwo mahinyĩrĩirio mũno nĩ magoti marĩa makoretwo makĩhatĩka mĩcara yao na mĩcara yao ĩkanyiha o gĩa biũ gũgĩtuĩka atĩ rĩu SRC ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrũmbũyania na mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmongongerera mĩcara nigetha makorwo makiehererio mũrigo ũyũ wa gũkorwo mahinyĩrĩirio mũno mĩcara yao kũrengarengwo nginya gakorwo ĩkĩnyiha gũkĩra ũrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie kũringana na watho mũndũ ndabatiĩ gũkorwo akĩrengwo mũcara wake ũnyihere 1/3 ya mũcara wake koguo nĩ kuuga atĩ ũkorwo ũramũkĩra 3,000 ndũbatiĩ kũrengwo ikĩre 2,000 no kũragĩtuĩka atĩ mĩcara ya Akenya hau nĩho ĩkinyĩte ndagĩka ĩno no ndũkũragĩtuĩka atĩ kwĩna mũbango SRC nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩongerera aruti wĩra a mũingĩ kana aruti wĩra a thirikari nĩ magakorwo makĩongererwo mĩcara tukinyie ndeto ĩyo hau tũgũkorwo tũkĩigua mohoro maingĩ kana maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ta maya maroka ma thaa ĩmwe tarĩki nĩ 25 nĩ gatano kana Friday mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2025 niĩ kĩgĩtĩ ndaikarĩra nĩkĩa mũndũ gwĩtwo Mr. Gatonya wa Mbogwa men na njĩtagwo Uncle John wa Hianyo na ndaikarĩra gĩakwa gĩaku nĩkĩo kĩu yes mwenjerere nĩguo yo itunda nĩ rĩakinya yes Oraku ndire na uru ngero kwanyanga nĩ gũgũthuthu na kĩroko ndiĩ kũhana atĩa kwanyu gwitũ no kũmũ hanini tire kũretĩkĩra atĩ kaũndũ atĩ kangĩitĩka gũtirĩ kũracagaca no ĩgũkinya mbura we kũndũ kũraura kũndũraigua nĩ kũraura na ciothe nĩ irathimo na tondũ nĩ Ngai ũgĩbangaga mahinda rĩ tũmetĩkĩre ũguo makĩhana uko sawa ngwĩciria nĩ Rebeka Naita nĩyo yugĩte ũguo ndĩrakũria nĩ kwenda kũmenya Bibilia ĩrĩa ũthomaga ndĩkũrehere ngĩthomaga mũthenya wa Sunday amabuku marĩa matakorwo thĩinĩ wa Bibilia ya kawaida tũthomaga ibuku rĩa Siraki ndĩkũrehere ndĩrĩona otherwise uko salama although kĩndũ thaa ithano gwakwa nĩ gũkĩte kĩanio tukũ nĩ gũkwanagio no kwanagia no kwanagia gwaku ũtukũ ti mũtumia na ti ciana na tiwe na ti niĩ no nĩ kĩramenyire ndirĩ mchache nĩ njigĩtwo nĩ Ngai tondũ mũtumia arandorete manyira muhetanetie o rĩrĩa ndorete rĩ thitima irora rĩu niĩ rĩ ndiramenyire arakinyirie ha
Ndĩramenya kana nĩararĩkirie. Ndĩramenya kana nĩararĩkirie. Kana tigaire gatagati. Tondũ rũciinĩ uma sawa. No nĩateire manyira ta ma thikũ ingĩ 4. Marorera nduma-inĩ. Marorera nduma-inĩ. Arabu ũrakarĩire nduma-inĩ. No rĩo ũrakarĩra ndarakuona. Ona ndarakuona rĩ. Ĩbinda rĩu ũkarekereria. Ũgatigana namo. Maingĩre nduma-inĩ. Rũciinĩ. Atumia no agwĩte kiugo na ndagwete. Na ciĩko tu. Etuire nĩ mwananga arenda gũcenjia aruta gĩpampa. Andorete. Arigwo haiya kari cia andũ agima. Nawe nĩwe aragĩta kĩana kĩnene. Agĩta junior kĩnene. No sawa. Rĩu tũkũra hwainĩ nĩ ngũthiĩ gwĩtheria. Ohoe akorora rĩ. Ohoe ciũre rĩngĩ. Ciũre rĩngĩ. No ndĩrakũra manyira nduma-inĩ. Andũ marĩrigagwo nĩkĩ? Makorera nduma-inĩ. All right, karibu.